Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jesu we mwarĩrĩria
ũkĩte. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno, momĩrĩirie mũno marute andũ atĩ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Nĩ arutwo a Jesu Kristo na nĩ magereire ruo-inĩ. Nĩ momĩrĩirie mũno marute andũ. Ngwenda tũrũgame mwanya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ aguũrĩtie, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara ũũgĩ mũnene na ũũgĩ wa igũrũ mũno. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara kũmenyererwo, no ndingĩhota na ndingĩtoria Ngai atahotithĩtie. Thũ nĩ nyingĩ ona makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Niĩ ndirĩ personal friend na kũu nja. Mwathani arogocwo, tondũ ũrĩa wagũkuhĩrĩria mũno agũkuhagĩrĩria ũkamenya Ngai akũguũrĩria ũkamaka mũno. Nĩ tũrabatara Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũrabatara hinya wa Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ariũ na arĩ a ithe witũ, kĩndũ gĩothe kĩheanĩtwo nĩ Ngai kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Thũ na andũ arĩa maraitĩra ũndũ ũyũ matane aingĩ, na angĩ maroria itangĩrĩho. Angĩ no mamiss ngoro ndĩ kũraihu, angĩ no mecirie ndĩna kũrĩa Loitoktok kwa John Kahĩgi, angĩ no mende. Na nĩ ũĩ kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ mũciĩ, o ũguo noguo kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ kĩgongona-inĩ, ũkaiguaga ndũrĩ na wendo wa gũthiĩ kanitha. Na maroho macio ti atĩ matioparĩtaga, no me level ya thĩ mũno, tondũ makoragwo matoretio gũtorio. Na nĩ ũndũ ũmwe na roho wa ũgũta. Na roho wa ũgũta, reke ngwĩre ũndũ ũrĩa umakagia wa roho wa ũgũta, Saitani ndatũmaga agenti ciake. Roho wa ũgũta nĩ ndaimono wĩrehage, Saitani mũthuri nĩwe wĩrehage. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrabatara na nĩ ndĩrabatara ũgitĩri wa Ngai, ona wa meciria na wa ngoro, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana mũgĩkua mũrigo wa kĩgongona na njĩra ya ihoya. Ũkuei na mũigĩrĩre ciande cianyu. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ nyendete mũno, nĩarariganĩra rĩtwa, mũtumia wa mũndũ ũgwĩtwo Bishop Wambu wa Waweru, Milka, yes, nĩoka atĩ mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesu na wa aici arĩa marĩ erĩ. No imenyerere ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici, no rera ndũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesu na wa aici arĩa marĩ erĩ, wĩmenyerere ndũgakorwo ũkuĩte wa mũici na ugaga nĩ ũkuĩte
mũtharaba wa Mwathani. Na gatarĩria mũtharaba ndũrenda njuko nĩ ũgũkũritũhĩra, mũtharaba ndũrenda rũmena nĩ ũgũkũritũhĩra, mũtharaba ndũrenda maraya na ũmaraya nĩ ũgũkũritũhĩra, ndũngĩhota kũwoya thĩ. Mwathani arogocwo na hurũke ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ tũkuĩte nao mĩtharaba, no mĩtharaba nĩ ĩtatũ, na rĩu we nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba ũrĩkũ. We nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ maumagarĩte nao ũguo na maroiga mũkuĩte mũtharaba, no wĩmenyerere mũno ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici, tondũ nĩ ihanaine. No ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwenda tũingĩre mahoya-inĩ na tũheo rwĩmbo, ũririkane wĩra ũrĩa Ngai witũ anjĩhokeire. Ndingĩhota na ndingĩtoria. Wĩra ndũrutagwo na gĩthomo, ũrutagwo na Roho Mũtheru wa Ngai. To ithomo-inĩ tũtingĩoneka, ma-PhD-inĩ tũtingĩoneka, no Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai Jesu witũ ndakareke twage ho, tondũ Roho nĩ mũũgĩ gũkĩra ma-doctorate mothe marĩa maheanagwo, gũkĩra ma-PhD, gũkĩra ma-masters. Roho wa Ngai nĩ mũũgĩ. Ũguo o harĩa mũndũ arĩa arũgame mwanya-inĩ nĩgetha ũgĩe na time enough ya kũnyitĩrĩra kĩgongona. Na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire, ndahoya kũhithwo nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, na ndahoya kuonekanĩrwo nĩwe. Thũ nĩ nyingĩ cia mũtharaba, na mĩtharaba ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ andũ, andũ matirakũrana mĩtharaba ya aici na mũtharaba wa Mwathani. No ndakũhoya ũtũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ. Ndakũhoya ũtũhe roho wa wĩtĩkio na woguũrio. Ndahoya kũhithwo nĩwe Mwathani, na kũrũĩrĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Wĩra ũrĩa ũnengerete nĩ waku, tondũ korwo nĩ andũ manengerire wĩra ũyũ mangĩaũnjokerire tene. Korwo nĩ kĩrĩndĩ gĩathurĩte kĩngĩathurũkirwo tene. Korwo nĩ bamĩrĩ ciathurĩte ingĩathurũkirwo tene. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ mũno, we arĩ we ũthuranaga na ũkamũrana na ũgaitanĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus kĩ moko-inĩ maku. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. The moving altar ya Theophilus Church na Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. Ngai wĩ Ngai. Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana. Na ũtũrania wa Ngai witũ ũronekana nginya ngoro-inĩ ĩno yakwa, ona meciria-inĩ maya. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakorwo njiyũrĩtwo nĩ thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Inyuĩ mwatinda atĩa kũrĩa mwatinda? Mbere ya tũcokanĩirie nawe, ngwĩre wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani tũũrute. Rĩu kwĩ mũthenya ndume ĩtanagĩa. Rekei tũhoe.
wĩ Ngai mahinda mothe, ũgocagwo rĩrĩa kũrĩ gĩkeno na rĩrĩa kũrĩ thĩna. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kwambarario nĩwe Ngai. Thambia na ũtherie na ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ndute wĩra waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũgũkenagia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Twagomana nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Tũkĩregana na hinya wa ndaimono, tũkĩregana na hinya wa Saitani, tũkĩregana na hinya wa ndamathia, tũkĩregana na hinya wa mũcukani na magongona mothe marĩa marutaga na andũ ake mathĩ ĩno. Tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na hinya wa Saitani, tũtirĩ ngwatanĩro na aruti a magongona mothe ma kwĩgocithia na ma kwĩyambararithia, no twĩ ngwatanĩro na ũtatũ mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, no torania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi ũrĩ tha, Jesu kĩgongona kĩa ma. Twĩ moko-inĩ maku, tũkĩenda ũtugi na ũnene waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha maũndũ-inĩ mothe. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Kũnjĩhokera na kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV Media Limited. Kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, hũthĩra ũrĩa ũkwenda Ngai. Nĩgetha njarie mũgambo waku, ona njarie kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrarakaga thĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Yeah.
Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩanyu. Ndĩho na ndĩna thayũ mũingĩ wa Mwathani, na ngakenio nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ wa ũhonokio wake. Tũtiĩrĩganĩte, no Ngai nĩetĩkĩria tũtũngane mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no nĩ tuma mahoya-inĩ ma rũciinĩ, na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtĩithia Ngai witũ na rĩa kũgocithia Ngai ũrĩa watwĩtire. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũ-complain, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai. Ona ti ihinda rĩa kũũrania ciũria, nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai ũrĩa watwĩtire. Ona ti ihinda rĩa kwĩnyita rũthĩa na gũikara na stress, nĩ ihinda rĩa kũrekia kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu, no kemathĩria ũthiũ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ũguo mũgĩe na thayũ na mũgĩe na gĩkeno nĩ tondũ wa Mwathani, na mũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai, na nĩ tũthomete maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na tũgakinya 13 kamũra-inĩ ga 16, na rĩu ngwendaga tũrĩkĩrĩrie hau nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14. Kũguũrĩrio 14. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkũhunjia thĩ ĩno yothe ya Ngai, na nĩ twĩtĩkĩtie Jesũ nĩ mũthamaki. Nĩ twĩtĩkĩtie Jesũ nĩ mũrĩithi, nĩ twĩtĩkĩtie Jesũ nĩ mũrutani mwega, mũheani kĩrĩra wa kũgegania, gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri. Na ithuĩ twaigua mũgambo wa Jesũ witũ, rekei tũkorororia ngoro, na tũkamenya twĩtĩtwo nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai.
na tukamenya twĩtĩtwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, na Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwenda ũhumbũrie naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13 na ũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 16 harĩa twĩrĩgĩte na harĩa twatigĩire nĩgetha tũthome ũhoro wa Ngai. Nĩngenetio mũno nĩ ibuku rĩrĩ rĩa Kũguũrĩrio tondũ nĩ tũrĩtaũkĩtwo tũgĩthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ tũrĩtaũkĩtwo na tũkarĩmenya, na nĩ tũrĩtaũkĩtwo na tũgetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Kwendaga o hanini mũno ambe ngũcokie thutha hanini ũhoro wa Kũguũrĩrio 3. Nĩtũthomete ũhoro wa kanitha wa Perigamo, nĩtũthomete ũhoro wa kanitha wa Philadelphia, nĩtũthomete ũhoro wa kanitha wa Saride. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete ũhoro wĩ wothe wa makanitha 7 marĩa ma Asia, na makanitha maya mothe gũtirĩ ũndũ kanitha ũtacukagĩrwo ũndũ, na gũtirĩ kanitha ũtorotekaga na ũkorotwo. No thĩna witũ wa makanitha nĩ kwenda gwĩtua tũrĩ atheru gũkĩra arĩa angĩ. Thĩna wa makanitha na atongoria makanitha, mabishop na maarchbishop, matiendaga gũkĩrwo na matiendaga kumwo thutha nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. No gũtirĩ kanitha ũtacukagĩrwo ũndũ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na o kanitha nĩ ũkoragwo na araika arĩa Ngai akoragwo ehokeire kanitha ũcio, ũngĩkorwo handĩtwo na kiugo kĩa Ngai no thingu wa Ngai. No kanitha wa mũcukani wĩhokagĩrwo araika a mũcukani, na arĩithi akuo nĩ a mũcukani, nĩ a ndaimono, nĩ ahoi Saitani. No gatagatĩ-inĩ ka makanitha mothe, ngoro yaku nĩ ĩkorwo ĩ theru, ndĩkae kuorota kanitha ona ũrĩkũ. Meciria maku nĩ makorwo me matheru, mwarĩrie waku na mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩ ũkorwo wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũkinyanĩru. Ndũkae kuorota kanitha, orota ngoro yaku rĩu, orota meciria maku rĩu, orota mwĩrĩ waku rĩu, tondũ mahinda nĩ makinyu ariũ na ithe witũ. O mũndũ atĩithie kĩrĩa endete, o mũndũ agocithie kĩrĩa endete. Wakorwo wendete Ngai wa igũrũ mũtĩithie, wakorwo wendete maũndũ ma ũndini matĩithie, ndũrĩ mũndũ ũgũkũria. Wakorwo wendete maũndũ ma kũrĩithio na gũtungatwo na gũtugwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai matĩithie. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega we wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo ũmenyerere nĩ ihinda rĩa gũtĩithia kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtĩithia mũgambo wa Ngai, na nĩ ihinda rĩa gũtĩithia Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
Nĩtũthomete ũhoro wa Perigamo no ndĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio ithatũ. Nĩtũthomete ũhoro wa Saride, nĩtũthomete ũhoro wa makanitha marĩa tũthomete ũhoro wamo maingĩ, Thuatira. Nĩtũthomete ũhoro wa ndũmĩrĩri ya mũndũ wetagwo Jezebel, na nĩngwendaga tũcoke hanini mũno thutha hanini mũno thĩinĩ wa kũgũrĩrio ithatũ o ithano laini ya gatano, nĩgetha tũcoke ũhoro wa makanitha maya mũgwanja ma Asia. Ngũtarĩrie ngwĩre kũgũrĩrio ithatũ ithano, twamba gũcoka thutha hanini. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wa gũtoorania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ, na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa muoyo, na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ awa na harĩ araika ake. Nĩ maũndũ marĩkũ tũrathaithwo twĩtĩkĩre gũtoorania? Nĩ maũndũ marĩkũ tũrarĩrio twĩtĩkĩre gũtoorania? Ariũ na ithe witũ, nĩ maũndũ marĩkũ? Nĩ maũndũ marĩa makanitha maya menamo. Nĩtwarĩtie mũno ũhoro wa Perigamo, na nĩ andũ aingĩ manyitire mũno, na nĩtwaririe mũno ũhoro wa Thuatira, na nĩtwarĩtie mũno ũhoro wa makanitha maya, ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. No ndagũcokia na thutha hanini thĩinĩ wa kũgũrĩrio ithatũ ithano, nĩgetha tũthome laini ĩno na tũmenye laini ĩno nĩ niĩ nawe ĩrarĩria. Atĩ ũrĩa wa gũtoorania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrerwo watoorania nĩ ũkahumbwo nguo njerũ? Nĩ maũndũ marĩkũ ndĩrerwo ndatoorania nĩ ngahumbwo nguo njerũ? Ihoya rĩakwa na merirĩria makwa nĩ harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda Ngai atũtooranĩrie na ndoranĩrie thĩinĩ waguo. Roho wa guoya, waganu wa mĩthemba yothe, Bwana asifiwe sana. Na roho wothe wa kũira na kũnyarara kiugo kĩa Ngai. Wona twatooranĩrio nĩ Ngai nĩtũkahumbwo nguo njerũ. Wona twatoorania mũhuro wa riũa nĩtũkahumbwo nguo njerũ. Wona twatooria maũndũ marĩa mothe Jezebel akuĩte, tondũ nĩtũgũcoka kamũraini kaigĩrĩ mũraini wa 20, tondũ haha nĩho ũhoro wothe ũrĩ. Na nĩ wega kwĩ Ngai tondũ nĩtũthomete, nĩtũnyitĩte na nĩtũiguĩte. Wona twatooranĩrio nĩ awa, marĩtwa maitũ ti itherũ nĩmekwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Tareke ngũririkanie hanini ũhoro wa Jezebel thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ mũraini wa 20. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebel wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agagĩcihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Kanitha nĩ ũhakĩtwo, kanitha nĩ ũrĩte indo cia mĩhianano, athĩnjĩri Ngai nĩ moetwo nĩ Jezebel, marekagĩrĩrio nabii wa Jezebel, na Jezebel nĩ gwĩtua etuaga mũrathi wa maũndũ.
na nĩ kũhĩtithia ahĩtithagia ndungata cia Ngai, agacikĩria roho wa ũmaraya, agacikĩria waganu wa mĩthemba yothe, na nginya ũnabii ũrĩa marekagĩrĩria nĩ wa Jezebel. No andũ matirataũkwo tũrĩ ũrathi-inĩ wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Ahĩtithĩtie akahĩtithia ndungata cia Ngai ikerigwo, na ndiũ nĩkĩ gĩtũma rĩtwa Jezebel rĩagwetwo kona tarĩ mũndũ mwerũ. Mũndũ mwerũ, anga Jezebel ndangĩkorwo mũirũ, nĩgetha ahote attract arũme na andũ arĩ ũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tũtikwenda kũigua mũgambo wa Jezebel, tondũ nĩ gwĩtua etuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake agagĩcihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Andũ a Ngai nĩ mũhetwo mahinda ma kwĩrira, arĩa marĩ ndini-inĩ, arĩa marĩ ciũngano-inĩ nĩ mũhetwo ihinda rĩa kwĩrira. Ona rĩu no gũcokera mũgambo ũyũ thĩinĩ wa mũraini wa 21. Nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira, na nĩ aregete kwĩrira atigane na ũmaraya wake. Atĩrĩ, ngũkĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ, na ũrĩa matharanagia nake ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene, marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake. Nĩ mũhetwo ihinda, inyuĩ mũranjigua na inyuĩ mũrathikĩrĩria. Nĩ mũhetwo ihinda, no nĩ ũremetwo nĩ gũtigana na waganu wa ũtharia wa ũmaraya, nĩ ũremetwo nĩ gũtigana na waganu wa ũragani na wa ũici, nĩ ũremetwo nĩ gũtigana na waganu wa ũhahanyi, na nĩ ũremetwo nĩ gũtigana na rũitho na rũmena na ũhinga, nĩ ũremetwo nĩ gũtigana na roho wa maheni na wa njuko na wa kũmenereria, ona wa kũmena mũndũ na maitho. Nĩ ũremetwo nĩ kuma igenyo-inĩ, no ũraiganĩrĩra igenyo. Nĩ ũremetwo nĩ gũtiga gũthugundĩra Jehova ũru, no ũrathugundĩra Jehova ũru. No ũraigua wĩrirĩirie mũno, no nyoteire mũno kanitha cia Ngai ng'aũranio. Nĩwe ũkũng'aũka ũtige kanitha igĩthiĩ na mbere, hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩa andũ ake. Maũndũ macio wĩrirĩirie ma mawaganu ma kũnyararithia kanitha wa Ngai, ma kũnyararithia andũ a Ngai, nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩrira. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩrira. Tũtikũrũmĩrĩra ngai cia mĩhianano icio we ũinamagĩrĩra, tũtikũinamĩrĩra ngai cia tatha icio we wendete, tũtikũinamĩrĩra ngai cia gũita thakame cia mbũri, thakame nĩ yaitirwo mũtharaba igũrũ na ĩkĩnyũrũrũka na ĩkĩrĩkia wĩra. Ũcio nĩ thĩna waku. Ithuĩ tũkũrũmĩrĩra mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ihinda rĩa kwĩrira nĩ ũhetwo, ihinda rĩa kwĩyaria nĩ ũhetwo, no waga kũigua mũgambo ũyũ, waga kũwathĩkĩra, thĩna ũrĩ igũrũ rĩaku. Gũtiramakania hinya na ũhoti ũrĩa wĩnaguo, tondũ ndũngĩkĩgĩa hinya gũkĩra kiugo gĩkĩ. Ndũngĩkĩgĩa ũhoti gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Perigamo waringithanĩrio na rũhiũ rũnoretwo mĩena yothe. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ rũhiũ rũrũ rwatua gũceha nĩ rũgũceha.
rwatua gũtũgũta nĩ rũgũtũgũta, rwatua kũruta wĩra nĩ rũkũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo ihinda rĩa kwĩrira nĩ ũhetwo mũthuri ũyũ, ihinda rĩa kwĩrira nĩ ũhetwo mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ mũirĩtu na mwana mũnyinyi, we ũthugundeire Jehova ũru. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai, maandĩko ma Ngai moragia nũ ũcio ũthugundeire Jehova ũru. Nũ ũcio ũthugundeire Jehova maũndũ ma ũhinya na ma hitho, nĩgetha ng'aũranie na ng'ũrie wĩra wa Ngai. Nũ ũcio? Nĩwe mũthuri ũyũ, nĩwe mũtumia ũyũ, nĩwe mwanake ũyũ mũirĩtu ũyũ, nĩwe ũthugundeire Jehova ũru. We nĩwe ũtũmagwo gatuĩrie, we nĩwe ũkinyagia riboti, nĩ ũthugundeire Jehova ũru. Kaĩ ũkĩrĩ na hinya gũkĩra guoko kuo ũrĩ ũhoti, mũmbi wa igũrũ na thĩ? Kaĩ ũkĩrĩ na hinya gũkĩra guoko kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru? Ihinda rĩa kwĩrira rĩho, na ihinda rĩa kũigua mũgambo ũyũ na kũwathĩkĩra rĩho, tondũ noguo ona ihinda rĩa kũnyarirĩka rĩrĩho. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcoke na thutha hanini o thĩinĩ wa kũguũrio ndĩrathiĩ ngũririkanĩtie maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete thĩinĩ wa kũguũrio 2:12. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ, nĩ njũĩ kũu ũtũire, o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩonene. Gĩtĩ kĩu ũikaragĩra kĩonene ũkona gĩgĩthaka mũno, menyerera gĩtigakorwo mbere ũgĩgĩikarĩra gĩaikarĩirwo nĩ Saitani na ndaimono ciake. Nĩkĩo ona gũtua cira ndũtuaga cira na kĩhoto, nĩkĩo ona gũtua cira ndũtuaga cira ũrĩa kwagĩrĩire, nĩkĩo na waikarĩra gĩtĩ kĩu wĩciragia o gũthugundĩra Jehova ũru, ũciragĩra wĩra wa Ngai o ũru. Nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ, matua nĩ maku. Wakorwo nĩ ũkwenda kwĩrira wĩrire, wakorwo nĩ ũkwenda kũigua ũigue, wakorwo nĩ ũkwenda kũnyita ũnyite. Wenda gwathĩka nĩ haku, wenda gũkararia nĩ haku. Mwathani arogocwo. Na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa, na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa, ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa, Bwana asifiwe sana, mũira wakwa, mũndũ wakwa mwĩhokeku, ũrĩa woragĩirwo kwanyu o kũu Saitani atũũraga. Aira a Ngai moragagĩrwo kũrĩa Saitani atũire, na Saitani atũire itĩ-inĩ ici tũikarĩire. Saitani atũũraga gĩtĩ-inĩ kĩu ũikarĩire. Saitani atũũraga wabici-inĩ ĩyo rĩ tondũ wĩ wa Saitani. Saitani atũũraga njĩra-inĩ iria ciothe ũgeraga cia waganu na cia nduma. No Saitani ũyũ ndagire kũũraga Antipa mũira wa Ngai, no oragĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa kũrĩa ndaimono itũũraga. Ngai witũ arogũteithia na ndeithie. Na we mũira wa Jehova, we mũira wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmaka na rĩrĩ ti ihinda rĩa kũũragwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthira na ti ihinda rĩa kũninwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona matukũ-inĩ maya ma mũndũ wetagwo Antipa mũira wa Jehova, arĩ mũndũ mwĩhokeku, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, arĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai, no arĩa maikarĩire itĩ mahinda macio maihũrĩtwo nĩ ũthamaki wa nduma, matongoragio nĩ ũthamaki wa magongona ma ndaimono. Ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ Ngai ndarabatario nĩ thakame ya mbũri kana ng'ombe. Thakame ya Mũriũ nĩ yaiganire. Ona kĩrĩa Saitani aretha
nĩ thakame ya andũ a Ngai. Ngai ndarabatario nĩ thakame ya mbũri kana ng'ombe. Thakame ya mũrũ wake nĩ yaiganire. Mũira wa maũndũ ma Jehova, mũndũ mwĩhokeku oragĩirwo kũrĩa Saitani atũraga. Tondũ kũrĩa Jehova athugundagĩrwo ũru nĩkuo Saitani aikaraga. Na wakorwo nĩ ũkoragwo wĩ thugundo-inĩ cia gũthugundĩra Jehova ũru, ũkoragwo itindo-inĩ cia Saitani na wĩ Saitani onawe. Ndũrĩ ũtiganu na ndaimono. Tondũ we nĩwe ũrathugundĩra Jehova ũru. We nĩwe ũrathugundĩra wĩra wa Ngai ũru. No nĩ ũhetwo ihinda rĩa kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kumbũra na kuga Jesũ nĩ Ngai. Tũcokire na thutha hanini thĩinĩ wa kũgũririo ithatũ twaingĩra kamũra-inĩ ga ithano nĩ ngũgũcokerera rĩngĩ. We wĩtigĩrĩte Ngai na we wendete Ngai. Na ndakwĩra nĩ tũthomete ũhoro mũingĩ wa makanitha maya ma Asia. Na makanitha maya ma Asia tũmaringithanagia na ndini citũ iria tũthomaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakũririkania ũhoro wa Jezebeli. Ndakwĩra Jezebeli nĩ gwĩtua etuaga mũrathi wa maũndũ. Na nĩ kũruta ndutaga ndungata cia Ngai, agacihĩtithia njĩra na agacihũra na roho wa ũtumumu ikaingĩra ũmaraĩ-inĩ na ũtharia-inĩ. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ kamũra-inĩ ga 20 na twaingĩra kamũra-inĩ ga 12 na Ngai witũ akorwo arĩ Ngai. Ndĩrenda gũcokerera kũguũrĩrio ithatũ kamũra-inĩ ga 5. Ũrĩa wa gũtũrania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ, na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa muoyo, na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩa wa na harĩa araika. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Na nĩho twacoka ũhoro wa makanitha-inĩ maya mũgwanja tũthomete ũhoro wamo. Mwathani arogocwo mũno. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio ithathatũ. Ndĩrathiĩ ngũririkanĩtie maũndũ manyinyi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa kũgũrĩrio ithathatũ kamũra-inĩ ga 9. No kũ-highlight maũndũ mamwe marĩa tũthomete. Ningĩ amethũra gatembe ga 5 gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona. Ngĩona maroho ma andũ arĩa manoragwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na nĩ ũndũ wa ũira ũrĩa magwatĩirie. Ũira wa Ngai ũrĩa ũgwatĩirie nĩguo waninire Stefano. Nĩguo wendaga gũtherũkia Johana ũyũ na maguta. Na nĩguo watũmire akoywo atwarwo gĩthima-inĩ kĩa Patimo. No atwarwo gĩthima-inĩ kĩa Patimo, ũririkane ndakwĩrĩire kuo, akwĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Na kĩgongona kĩu kĩa Efeso akwĩrĩire mũthingi wake warĩ Paulo. Na nĩkĩandĩkire marũa maya ma Johana. Akinya kĩgongona-inĩ kĩu mũthuri mũkũrũ, anyitagĩrĩrwo nĩ aruka na arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Arũgama kĩgongona-inĩ kĩu hĩndĩ ya kerĩ, ndorotire arĩa mamũthinĩkanĩtie, ona ndorotire arĩa mamũikĩtie nyũngũ-inĩ. Oigire onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
ũngĩgwatĩria ũira wa Ngai na ũgwatĩrie ũtugi wa Ngai, ndũkanecirie gũthinĩkania mũndũ tondũ nĩ agũthinĩkania. Ndũkanecirie kũbacania mũndũ kana gũturia mũndũ ngoro tondũ nĩ agũturirie ngoro, rĩrĩa arĩ na hinya kana rĩrĩa arĩ na ũhoti. Tondũ Johana ũyũ wa kũguũrĩrio ndekire ũguo. Ona akuire nĩ gũkinyia matukũ make na akuĩrĩire a Efeso, o akĩaragia ũhoro wa wendo wa Ngai, akĩaragia ũhoro wa ũnene wa Ngai, akĩaragia ũhoro wa ũtugi wa Ngai. Na nĩ andĩkĩire marũa make ma mũico, arũgama na agĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kũrũgama kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kũgwatĩria kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega kũgwatĩria ũhoro wa Ngai, tondũ ũhoro ũyũ nĩ mũkuire na ũgaitĩrwo thakame na ndũngĩcenjia kana ũgarũrũke. We nĩwe ũngĩcenjia kana ũgarũrũke, we nĩwe ũngĩcenjia ume kiugo-inĩ kĩa Ngai, no rekei tũgwatĩrie ũira wa Mwathani. Rekei tũgwatĩrie ũira wa kiugo kĩa Ngai. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio kenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Taingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda 20, nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao, matigage kũhoya ndaimono na mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya fedha na ya rũthuku na ya mahiga na ya mĩtĩ ĩrĩa ĩtangĩhota kuona kana ĩigue kana ĩtware. Ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao kana ũrogi wao kana ũmaraya wao ona kana ũici wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ihinda rĩa wĩrire maũndũ-inĩ maya mothe wona makĩgwetwo haha. Andũ maretĩĩa nĩ tondũ wa hinya wa wĩra wa moko mao ũrĩa mararuta. Ũguo nĩ ũkũriganĩrwo nĩ kwĩrira nĩ tondũ wa wĩra wa moko maku. Nĩ ũkũriganĩrwo nĩ kwĩrira nĩ tondũ wa ũtonga waku. Nĩ ũkũriganĩrwo nĩ kwĩrira nĩ tondũ wa ũhinya waku. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ maya nĩmo magũtwarĩrĩirie ũkĩingĩra ũhoro-inĩ wa Saitani. Maũndũ maya nĩmo makũringĩrĩirie ũingĩre ũhoro-inĩ wa ndaimono nĩgetha ũgĩre mĩthaiga ĩgitĩre wĩra waku, na ĩgitĩre nyũmba yaku, na ĩgitĩre ũtonga waku, na ĩgitĩre gĩtĩ gĩaku kĩu ũhetwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega ũmenye wĩra ũcio nĩ ũrathingitha. Nĩ wega ũmenye wabici ĩyo ĩratũma wĩtĩĩo ũkariganĩrwo nĩ Ngai nĩ ĩrathingitha. Nĩ wega ũmenye biacara ĩyo nengeretwo nĩ Ngai ũrute nĩ ĩrathingitha. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega ũmenye mĩhianano ĩyo wĩhokete ya hinya wa thahabu na fedha nĩ ĩrathingitha. Mĩhianano ĩyo wĩhokete ya rũthuku nĩ ĩrathingitha. Na mĩhianano ĩyo wĩhokete ya mĩtĩ ndĩngĩhota gũkuonera maũndũ, ona ndĩngĩhota kuona kana ĩigue kana ĩtware. Na ũremetwo nĩ kwĩrira nĩ tondũ wa rebu ĩrĩa ũrĩ. Ũremetwo nĩ kwĩrira nĩ tondũ wa skill ũrĩa wĩnayo thĩinĩ wayo, thĩinĩ wa parastato-inĩ ĩrĩa ũkĩrutaga wĩra. Ũraremwo nĩ kwĩrira nĩ tondũ wa position ĩyo. Ũraremwo nĩ kuga Jesũ nĩ Mwathani nĩ tondũ wa rebu ĩrĩa ũrĩ. Ũguo na werwo hĩtũkie marũa ma kũraga Jeremia no ũkũragana. Werwo hĩtũkie marũa ma kũraga Johana Mwendwa no ũkũhĩtũkia. Werwo hĩtũkie marũa ma kũhũra mũndũ ũgwĩtwo Paulo no ũkũhĩtũkia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
ati andu aria matigarire matigana kwirira tondu uranyitwo ni matuhuhu ma indo ciaku, uranyitwo ni matuhuhu ma refu ĩrĩa ũrĩ, ukariganirwo ukehoka mihianano, ukehoka ngai cioho na uraguri, ukehoka uragani nigetha maintain position ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha, arahuka wĩrire tondu we niwe Ngai etereire ũtoranie. Bwana asifiwe sana. Ati ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao kana ũrogi wao kana ũmaraya wao ona kana ũici wao. Kũrĩ wĩna mĩtĩ ĩno yothe ya ũragani wĩrebu ĩyo, nĩ ũraganĩte, gwathie ũrogi-inĩ wĩ ũrogi-inĩ, gwathie ũmaraya-inĩ wĩ ũmaraya-inĩ, na gwathie ũici-inĩ ũiyĩte ũkarorana hamwe. Ngai arogũthara we, uraigua mũgambo ũyũ na ũkawĩrirĩria mũno. Ngai arogũteithia we, uraigua mũgambo wa Ngai na ũrathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio nĩmo mamwe marĩa nda highlight o hanini, na nĩtwaranĩirie nawe ngĩkwĩra kiugo Abadoni Apalioni gũtaũrwo nĩ kuga mũninani. Ndũgetĩkĩre gũkorwo wĩ mũninani wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũgetĩkĩre gũtaranĩrio atĩ wĩgũthage gĩthũri nĩ ndagũithirie kanitha mũna. Ũkwamba gũkua mwena ũmwe na gũkua kahora, na wega ngwĩre ma, ndũgetĩkĩre gwĩtwo mũninani kana mũnini wĩra wa Jehova. Tiga kwĩgũtha gĩthũri nĩ hinya ũcio wĩnaguo, nĩ kata kĩrĩu kĩu wĩnakĩo rĩu. O mbũri cia nda nocio wĩnacio cia kũrĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 13 na twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 16 na 17 na 18, twehere hau tũingĩre thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 14. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩa tha rĩho, ihinda rĩa ũhonokio rĩho, na ihinda rĩa kwĩrira rĩho mũthuri ũyũ. Ihinda rĩa kwĩyaria rĩho ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tũthomire rũcinĩ ibuku rĩa Jeremia, twaigua arũme matige gũikara ta atumia me mahu me gũciara. Mũrũme ti wa gũikara agĩkayaga atĩ wona kaũndũ amuonete arũme amwe makayaga ta atumia marĩ mahu. Katiguo tũthomire thĩinĩ wa Jeremia 30. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki, nawe watua gũtuĩka mũhonoki tuĩka mũhonoki ki. Bwana asifiwe sana. No arũme mwakanio nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ mũtigae gũikara ta ũrĩa atumia maikara menyitĩte njohero ũguo marĩ mahu. Ndĩrenda ihiga, ndĩrenda thamaki ĩtarĩ nyũnũre ngothi, na thamaki ndĩrĩ rũa. Gateng'ero kamũgĩrĩra. Arũme nĩguo matari. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Na watua gũtuĩka njamba ũtuĩke njamba ki. Na yaku igakorwo nĩ kana nĩ gũthiĩ atĩa kana nĩ gũikare atĩa, sa yaku igakorwo nĩ sa. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda tũcokere hanini mũno Jeremia 30
nigetha arĩa matakiuma kuo makĩigue kiugo kĩrĩa tuma nakĩo rũcinĩ hanini mũno, tondũ Ngai witũ ndendaga iguoya na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 30 kamũraini ka 4. Arũme mũthikĩrĩrie na mũnjigue. Namo mohoro marĩa Jehova aririe makoniĩ Isiraeli na Juda nĩmo maya, nĩ gũkorwo Jehova ekuga ũũ: nĩ tũiguĩte mũgambo wĩ itua nda wa kũguoyohania na ti wa thayũ. Mũndũrũme waigua mũgambo wĩ itua nda wa kũguoyohania na ti wa thayũ, ndũbatiĩ gũtinda hau ũkĩrĩra ta mũndũ mũkore ihu. Bwana asifiwe sana. Ũbatiĩ wakwa wĩ mũndũrũme ũkarũgama ta mũndũrũme, wakorwo wĩ njamba ũkarũgama ta njamba, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgwĩtĩkĩrĩtie. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga 6, rĩu rĩ, ta tuĩriai ũhoro mũrore kana hihi mũndũ mũrũme nĩ arũmagwo ta egũciara mwana. Nĩkĩ kĩragĩtũma nyone arũme othe menyitĩte njohero taka mekũrũmwo na makagarũrũka magatuka gĩthithi? Maikaragwo nĩkĩ gĩthire, nĩkĩ ha kĩha gĩakĩ? Nĩ maũndũ marĩa magĩtũkorete magũtũguoyohia. Mũndũrũme ikara ta mũndũrũme, tiga gũikara na maũndũ ma gũkũguoyohia ũgaikara ta mũndũ mũkore ihu. Bwana asifiwe sana. Nikio Jehova erire Jeremia, ta tuĩriai ũhoro mũrore kana hihi mũndũ mũrũme nĩ arũmagwo ta mũndũ mũkore gũciara. Nĩkĩ kĩragĩtũma nyone arũme nĩ Ngai ũrona? Bwana asifiwe sana. Atĩ othe menyitĩte 6 na nĩ arũme njohero taka mekũrũmwo na makagarũrũka magatuka gĩthithi. Niĩ ndingĩhota gũtukia gĩthithi. Bwana asifiwe sana. Mahu nĩ ma andũ akarũme na macayaga marĩ o wiki. Bwana asifiwe sana. No ti mũndũrũme ũkainamagĩra mũndũrũme ũrĩa ũngĩ hakuhĩ ũmũcone magũrũ tĩ nĩgetha ũteithio. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmwĩrire mũtumia agĩũkĩra nĩ arĩ mũkĩrĩre wa kĩihu. Ndokĩraga ũhuru, wona ambagĩrĩria gũkĩra na rwere, ũkona okĩra haha akenyitĩrĩra haha rĩu agokĩra biũ. Arũme mahana ũguo. Niĩ tinie nĩ maandĩko maroiga na nĩ Jehova wonete. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti mũtumia waku agĩcaya nĩ tondũ ena ihu nawe ũgacaya. No amenya nĩ ona ni wakwa cayaga nĩ ihu ngacaya. Caya nĩ mũrimũ ũngĩ, no ihu nĩ ũgirĩtio nĩ Jehova Jire. Ihu nĩ kĩrathimo. Enyita 6 nawe ũkenyita 6. Arĩa mahiga ũkarĩa mahiga. Ũritĩte mũno we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũcokerere rĩngĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 6. Rĩu rĩ, ta tuĩriai ũhoro mũrore kana hihi mũndũ mũrũme nĩ arũmagwo ta egũciara mwana. Nĩkĩ kĩragĩtũma nyone arũme othe menyitĩte njohero ta aka mekũrũmwo na makagarũrũka magatuka gĩthithi? Nĩkĩ kĩratũma Jehova one maũndũ maya? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ arũme nĩ mwĩrigĩtwo, nĩ twĩrigĩtwo ndĩrĩ ũmwe. No Ngai ndeithia ndikenyite njohero. Bwana asifiwe sana. Ngũthomere kamũraini ka 7. He, gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ mũthenya mũnene mũno na gũtirĩ kwagĩa ũngĩ taguo. Narĩo nĩ ihinda rĩa Jakubu rĩa kũnyarirĩka, no nĩ akahonokio harĩ guo. Ũguo nĩguo tugaga.
na niguo twitikitie ati ona ihinda ria Jakubu ria kinya ria kunyaririka muthenya wake wa kuhonokio no urakinya. Bwana asifiwe sana. Niguo watwara mutumia waku reba wodi athikuga bunawe ukoiga. Bwana asifiwe sana. Arumie itu koja ruru rwitu irugama itarume. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Ucio nĩguo ũhoro ũrĩa tuma naguo rũcinĩ ngwendaga gũkũririkania. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩtwanyitanĩra arũme a Mwathani. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 13:16, na nĩtũmaga atĩ andũ othe arĩa nyinyi na arĩa nene, arĩa atongu na arĩa athĩni, eyathi ona ngombo mekĩrwo ruo rwa guoko kwa ũrĩo kana thithi. Na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga o ũrĩa wĩna ruo rũrũ, na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩake. Naho haha hena ũgĩ, ũrĩa wĩna ũmenyi nĩ akĩgere namba ya nyamũ ĩyo, amu nĩ namba ya mũndũ, na namba yake nĩ 666 666. Ũrathi wa kũguũrĩrio na Danieli nĩ mũhingu. Nakuo gũkena na kũrathimwo na gũkena na kũigua wega nĩ andũ arĩa marathomaga ũrathi ũyũ na makaũtaũkwo mũno na makaũmenya mũno. Nake Ngai witũ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai witũ amũtoranĩrie na Ngai witũ amũhotanĩre. Tũgũikara tũkĩmakagio, tũgĩthitũragwo, tũkĩhahũragwo. Nĩ tũrambire tũramakio ihahũka inene thĩinĩ wa thĩ yothe na ũhoro wa COVID, na tũroneka tũngĩrorio raini ĩmwe no tũrore. Tũroneka tũngĩrorio raini ĩmwe ya cindano no tũrore. Kwarĩ ũkũmakio. Andũ a Ngai tigai kũguoyohio nĩ maũndũ. Tigai kũmakio nĩ maũndũ marĩa meho. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũmeki. Watua gũtuĩka njamba tuĩka njambaki. Watua gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia ngatha. Kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga na kĩu twathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio, ũhoro wa andũ kwĩhoka ũtonga wao. Kwĩhoka ũtonga waku nĩkuo gũgũtũma worwo ruoro rũrũ. Kũigua ndũngĩrekia indo ciaku na ndũngĩreka ciũre na ndũngĩtiga biacara yaku nĩkuo gũgũtũma worwo ruoro rũrũ. Ng'aragu nĩ wega atũmwo teng'ere ũgekĩrwo ruoro, tondũ ũngĩũmĩrĩria ng'aragu ya mathaa merĩ. Ruo rwa kũrekia ũtonga waku nĩ ruo rũgatũma ũteng'ere ũthiĩ worwo ruoro thithi kana guoko kuorĩo, nĩgetha ndũkarekie ũtonga waku. Ruo na kũnyarirĩka ciĩ njĩra, na gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria ta kĩa mũtumia ũkũrũmwo ũkwĩnyita njohero ũguo ibuku rĩa Jeremia rĩatwĩra, no hatirĩ handũ ruo rũrũ rũringithanagio na mũndũrũme agĩkaya tegũciara. Ona ngei ticiaraga,
Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda riega ria Ngai atuhe ugi wa mahinda maria turi. Hoya ugi no menyo wa ihinda riri turi. Hoya ugi no tauku wa maundu wa ihinda riri turi. Ariu na areithe witu, Ngai witu ni Ngai. Na ugi uri urabatarania ni ugi wa Roho Mutheru, na ndamutaririe hindi iyo ingi, na ni ukunjira tuigire atia uhoro wa haha hena ugi, tondu toko ni wariganirwo. Ni ugi uriku turabatara kuhuthira? Ni ugi uriku turabatara kumenya? Ni ugi uriku turabatara tukorwo twi naguo kiugo-ini kia Ngai? Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni twaritie kuguririo 13 na tugathoma 16, 17, 18 na tukamenya maundu maria me thiini muno, na Ngai agatuteithia muno. Bwana asifiwe sana. Ugi uri urabatarania, coka thiini wa kuguririo 12, coka thiini wa kuguririo 12 thiini wa kamuraini ka 11. Ugi uri urabatarania mahinda maria turi thiini wa kuguririo 12 kwambiriria 11. Nao ni mamutoretie ni undu wa thakame ya gaturume na ni undu wa ciugo cia uira wao, na ni maregaga kwenda mioyo yao ona matuika agukua. Twarikanire nawe tutorie Saitani na undu wa kuhuthira thakame ya gaturume. Tugie na ugi wa kuhuthira thakame ya gaturume. Tugie na umenyo wa gutumira thakame ya gaturume. Na tugie na uira wa tunua twitu. Uguo niguo twoigire. Bwana asifiwe sana. Ati haha ni ha ugi, ni ugi uriku ingibatara ihinda riri ni wa kuhuthira thakame ya gaturume. Na kwi handu hari ikinya wina uhinga na wina waganu uremwo ni gutamuka kiugo giki thakame ya gaturume ona gikarema kuma, nginya uhingo uthengio thiini waku, nginya waganu wothe uthengio thiini waku. Bwana asifiwe sana. Haha ni ha ugi turabatarania kuhuthira ki nigetha tutorie ni thakame ya gaturume, na tutorie na undu wa uira wa tunua twitu. Jesu ni mwathani. Ngai witu ni mwihokeku. Na tondu inyu muri athure na muri amure, rekei tutorie na undu wa thakame ya gaturume. Rekei tugie na uira na undu wa thakame ya gaturume. Rekei tugie na ugi wa kuhuthira thakame ya gaturume. Tugie na ugi no tauku no menyo wa kuhuthira thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Amen. Ngai witu ni mwihokeku. Ugi uria turendwo tuhuthire ati naho haha ri ni ha ugi. Ugi uria turendwo tuhuthire ni wa thakame ya gaturume. Umenyo uria turendwo tumenye ni tugutorania ni tondu wa uira wa tunua twitu.
tari no turitoria ni undu wa wira wa tunua twitu. Bwana asifiwe sana. Ngai no egutuhotanira ni tondu wa wira wa tunua twitu. Utorania wa Ngai no ukuonekana ni tondu wa wira wa tunua twitu. Tondu kiugo giki kiahuthirirwo ni araika kuria matu-ini ni tuthomete thiini wa kugurithio 12 muno na tugacokera ringi na ringi na ringi na ringi ati kwagia bara kuria iguru araika magithie kurwa bara na Damathia yari na araika ayo nake Mikaeli yari na araika ake no magitoria Damathia. Saitani ndaigana kwihotanira akiharurukio muhuro wa riua iguru riothe rikenegena na rikiuga uiya wako ai kaithi kuri na haroi ni undu ki ni undu mucuki wa ariu a ithe witu ri ni aharurukio kuria thi o iguru riu ria caire thi no ria cokire rikiuga no ni mari mutoragia na undu wa thakame ya gaturume ni mari muhotaga ni undu wa thakame ya gaturume na ni mari toranagia ni tondu wa wira wa tunua twao. Uguo uira wa kanua gaku ni urabatarania muno na ni uira ume ngoro thiini ti uira wa kanua ni uira wa nginya ciiko nigetha tutorie Damathia. Mwathani arokuiguirira tha na njiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Uguo ugie na ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame ya gaturume. He mundu ungi warehete ngari yake hoerwo kanitha-ini mena mutumia wake. Muthuri akiuga wende kwenda itherio na thakame ya gaturume hena haria aramitwara ithie gatherio na thakame ingi nithi ajire nithinjirwo niikirwo atia. Bwana asifiwe sana. Kimuri no gukigira guku ke tuthie ku urenda guthie ungimenya kuhuthira thakame ya gaturume wina ugi wa Ngai. Ungimenyeria kuruta wira wotorania kuina rwimbo ruotoria wi kategori-ini ya aria mari na ugi wa mahinda maya ugi uria urabatarania. Bwana asifiwe sana. Uguo ugi uria urabatarania ni wa Ngai no menyo uria urabatarania ni wa Ngai. Nitoiguanira ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Maundu macio mothe ni maguku highlight ra gukuririkania twa highlight ni makuririkanagia nigetha tumenye uria tukite rugendo ruru rwa kuguririo na nigetha tuigue nayo kuguririo 14 iratwira atia. Tuheo rwimbo na twithiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai na turi utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani wa mahoya ma hwaini na twi kiugo-ini kia Ngai witu. Ni tukoragwo na Bible study, tukoragwo na utungata uyu Ngai atuhete na no tukoragwo na makanitha maingi ma Theophilus Church mahanditwo gitugi-ini gio thingu no theru no horo wa ma gitugi gitangĩenyenyeka. Bwana asifiwe sana. Kigongona kĩrĩithagirio ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kigongona gĩa Theophilus Church kimenyagĩrĩrwo ni araika Ngai na waingira kuo ukuragwo koima kombo-ini ukoima mirimu-ini na ukoima mathina-ini.
Gĩtingĩenyenio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gĩtingĩenyenio nĩ magongona ma mbũri kana ma ng'ombe kana ma ndutura kana ma ndirahũgĩ, nĩ gĩkuĩre na nĩ gĩitĩre thakame. Tondũ Ngai nĩ arutĩte wĩra wakĩo. Bwana asifiwe sana. Tuheo rwĩmbo nigetha tuingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14.
Bwana asifiwe sana. Tutanaingira thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, no nyende kũmenya maũndũ merĩ marĩa wĩrutĩte thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio kana matatũ mangĩgũteithia ihinda ta rĩrĩ, mangĩgũteithia mathaa marĩa ũrĩ thĩna-inĩ, ũrĩ ũgwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha naniĩ ngwĩre makwa, tondũ nĩtũthiĩte wega na nĩtũthomete na nĩtũiguĩte. Tiga mũndũ wa kũnyararithia ũhonokio mũnene ũũ, andũ nĩmathomete kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ Ngai nĩakũhotanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo no nyende kũigua atĩrĩrĩ, niĩ nĩmenyete maũndũ maigana ũna, tondũ maũndũ marĩa ũteithĩkĩte namo nĩũmoĩ, na maũndũ marĩa Ngai akũguũrĩirie nĩũmoĩ. Bwana asifiwe sana. Koguo nĩgetha ũkorwo nawe wakĩgweta maũndũ marĩa meho na marĩa wĩnamo. Ngai nĩ Ngai. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, tondũ nĩnjũĩ harĩ ona ũrutani waho na harĩ ona ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Na harĩ na ũrutani ũrĩa Ngai witũ arenda tũmenye thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14. Na tũtanaingĩra kũguũrĩrio 14, tũreke ngũthomere thĩinĩ wa kũguũrĩrio, tũingĩra kũguũrĩrio 21 thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15, ũkĩandĩkaga tũmaũndũ tũrĩa ũngĩkorwo wĩ natuo. Na twaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21:15, nĩtũgũcoka tũrũge tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 22. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake ũcio wanjarĩirie arĩ na mũrangi wa thahabu wa kũgera naguo nĩguo agere itũũra rĩu, ona mĩromo yarĩo, ona rũirigo rwarĩo. Narĩo itũũra rĩu rĩigĩte rĩna mĩena 4, kũraiha kwarĩo gũkaiganana na kwarama kwarĩo. Agakĩgera itũũra rĩu na mũrangi ũcio rĩgĩkorwo rĩ na mairo 1,500 kũraiha na kwarama, na kwambata kwarĩo na igũrũ nĩ kũiganaine. Ũhoro wa itũũra rĩrĩa tũreciria ũhoro warĩo nĩ itũũra ikunderu na nĩ itũũra inyinyi rĩa Ngai mwene hinya, gĩikaro kĩa Ngai witũ, igũrũ rĩa Ngai witũ rĩu wĩtĩtwo, rĩu njĩtĩtwo, na rĩu twĩriragĩria kũingĩra, rĩrabatarania ũtheru, ũtheru, ũtheru. He maandĩko marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, no nĩngũtuĩria ke nyambe ndige kũgweta nĩ Isaia, nyambe nduĩrie atĩ mũgambo ũrĩa ndaiguire nĩguo ndamũkĩrire, na nĩguo wanjerekeirie harĩa wa. Bwana asifiwe sana. No nĩgetha ũkinye harĩa warĩ, nĩ harabatarania ũtheru, ariũ na aarĩ a Ithe witũ.
nĩ harabatarania mũndũ kwĩyaũra. Ta rũga harĩa hanini thĩinĩ wa mũraini wa 22 nyitithanie maũndũ ndĩrenda gũkũruta. Na gũtirĩ hekarũ ndonire kuo, nĩ gũkorwo Mwathani Ngai mwene hinya wothe onake Gatũrũme nĩyo hekarũ yakuo. Makanitha maya tũrageria kũrũĩrĩra gũkũ thĩ, na maya mũroiga atĩ mũgerie kũrenga matirĩ kũrĩa igũrũ. Igũrũ nĩrĩo bataranĩtie. Johana ndarĩ hekarũ onire kũrĩa, akorire ithe Ngai na mũriũ nĩyo hekarũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkamakio nĩ ndini ona ĩrĩkũ. Makio nĩ kũmenya atĩ mwĩta ũrĩa waiguire, ndĩraririkana nĩ ngũrora mwĩta ũrĩa ndaiguire nĩ watũmire nyihe, nĩ watũmire nyambararie Ngai, ngĩrirĩria o gũikara ũtheru-inĩ na ũthingu-inĩ wa Ngai, nĩgetha ngaingĩra hekarũ-inĩ ĩno ĩtakĩtwo na moko ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ici mũrarũĩra nĩ cia mahiga na mũtiendaga kũigua ũguo. Ici mũrarũĩra ciĩna mĩgũnda yacio ĩka 3, ĩka 5, na ingĩ ciĩna nginya ma university. Mũkiugaga nĩ wĩra wa Ngai, no kũrĩa gũtirĩ hekarũ. Ke ngũcokerere kamũra-inĩ ga 22 thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 21. Na gũtirĩ hekarũ ndonire kũu, nĩ gũkorwo Mwathani Ngai mwene hinya wothe onake Gatũrũme nĩyo hekarũ yakuo thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu. Tondũ kũrĩa hekarũ itingĩakĩka tondũ ti kwarie, tondũ nĩ kwa andũ arĩa atheru, na andũ arĩa atheru ti aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ mũndũ mũranjĩrire we ũndũ ũrĩa ateithĩtie nĩ kũgũrĩrio mũno nĩ kũũma kĩongo. Amenya rĩu niĩ haingĩaga kũũma kĩongo. Ũndũ ũcio nĩ ũrathekirie mũno, ati mumĩtie kĩongo mũno. Nĩ ndona Bwana asifiwe sana. Gwĩtheria na kũhũthĩra thakame ya Jesu Kristo. Ũhoro wa kũgĩa na wĩtĩkio ũngĩ ũrĩ igũrũ tiga ũyũ wa indo. Ngathoma wahota gũkaga kũragwo nĩ brother, ũragwo nĩ cia gũthondekwo cia mĩbira. Icio kwanja itirĩ thithi. Nĩmenyete Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake. Mũndũ ehoka Ngai nĩ atũmagĩrwo mũraika wĩ mĩtũkĩ hatĩka-inĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndagũkĩtwo atĩ every church ĩkoragwo ĩhokeirwo mũraika. Mũkũngambura nĩ science ya victory, na ngamenya wĩra wa araika. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ amũrathime, tondũ harĩ ũrĩa ũthomete na harĩ ũrĩa ũnyitĩte. No nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda twarĩrĩrie nawe wa hekarũ. Nĩ ũrĩ wamenya nĩkĩ gĩtũmaga wĩrwo we wĩ hekarũ ya Ngai? Nĩ ũrĩ weciria? Tondũ wĩ mũhano wa Ngai. Na nĩkĩo ũraigua kũrĩa igũrũ hekarũ iria theru nĩ cigathiĩ gũikarania, ti andũ. Na gũtirĩ hekarũ ndonire kuo. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita wega kana nĩ ũkũrĩrwo. Nĩ gũkorwo Mwathani Ngai mwene hinya wothe onake Gatũrũme nĩyo hekarũ yakuo. Ũguo nĩ hekarũ ĩno yaku ĩkoima gũkũ ĩinũke mũciĩ ĩgakore hekarũ iria ingĩ ciikaranie. Na tondũ hekarũ tũciaga nĩ makanitha manene na itũũra ti rĩari, na waigua nĩ rĩgeretwo na rĩgathimwo na kamũrangi. Bwana asifiwe sana. Ũtheru waku nĩguo gagũkinyia, ũthingu waku nĩguo gagũkinyia, nĩgetha ũconfirm gũkorwo wĩ hekarũ ya Ngai gũkũ thĩ na kũu igũrũ.
na nikio twiragwo mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekalu ya Ngai. Nikio ndakwa nĩ tũgũthoma hanini mũno ũhoro wa hekalu, tondũ hekalu nĩ Jesu Kristo na Ngai Ithe. Na we ugaga mwĩrĩ wakwa nĩ hekalu ya Ngai, na nĩguo no nĩ kinyanĩrĩtie ithimi, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ kinyanĩrĩtie ithimi ya gũkinya ũthamaki-inĩ wa Ngai tũtaranĩrio na hekalu ĩno ti Jesu Kristo, na hekalu ĩno ti Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai itũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ haha tareke turuge hani tũrorete kũingĩra kũgũrithio 14. Ndenda nyambe ngũhingũre mũtwe hanini. Kũgũrithio 22 tareke tuingĩre kamũra-inĩ ga 16. Kũgũrithio 22:16. Niĩ Jesu nĩndeketie mũraika wakwa amũhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha. Nĩ niĩ thuna ĩrĩa ya Daudi, owe ũrĩa rũciaro rwake, nĩ niĩ njata theru ĩrĩa ya rũcinĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũrateng'era. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wanyita thĩinĩ wa Kũgũrithio 21 kamũra-inĩ ka 15. Nĩ wona nĩ twarũga tuoka thĩinĩ wa Kũgũrithio 21 kamũra-inĩ ga 22. Nĩ tũima hau tuoka Kũgũrithio 22 kamũra-inĩ ga 16, nĩgetha tũigue ũhoro wa hekalu. Rekei tũtigage kwaria na kanua, nginya meciria, nginya mwarĩrie, nginya ngoro, rekei ikorwo arĩ hekalu ya Ngai. Tondũ nĩ ũkaga gũturanĩrwo na hekalu ĩno nĩ tondũ wa gako kanini. Bwana asifiwe sana. Nikio Jesu areyaria koiga niĩ nĩ niĩ thuna ĩrĩa ya Daudi, owe ũrĩa wa rũciaro rwake, nĩ niĩ njata ĩrĩa theru ya rũcinĩ tene. Ũtheru ũcio nĩ ũkinyanĩrĩtie ithimi, nĩ ũkinyanĩrĩtie ũtheru ũyũ wa Ngai, ariũ na Ithe witũ. Tareke ngwĩre kĩndũ kĩmwe kĩhakaga hekalu gĩko kĩhũthũ mũno: gwĩtanga. Gwĩtanga nĩ kũhakaga hekalu ĩyo yaku gĩko. He hĩndĩ ndarĩrie ũndũ ũyũ handũ, ngĩona andũ nĩ mahĩngĩka. Gũtanga hekalu ĩno ya Ngai na gwĩtanga nayo no gũtũme wage Ngai. Tondũ Johana ũyũ nĩwe warĩtie ũhoro wa Johana 14. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite no tiguo maandĩko moigĩte. Mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo mwĩ hekalu cia Ngai. Mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai tũrĩ ũrutani-inĩ, ndigarũrĩte kana ngarutaruta kana ngongongerera. Bwana asifiwe sana. Ũguo gwĩtanga nĩ gĩko kĩmwe kĩingĩ mũno thĩinĩ wa hekalu-inĩ ya Ngai, tondũ we nĩwe hekalu ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũthiĩ tũkĩaragia ũhoro wa hekalu, tondũ rĩu tũrorete ũhoro wa ũtheru ũrĩa guo, nĩgetha tũkinyanĩrie ithimi cia gwĩturanĩra na hekalu ici igĩrĩ. Hekalu ya mbere nĩ Ngai Ithe, hekalu ya kerĩ nĩ Jesu Kristo. Tondũ Johana arũthĩrĩria kũrĩa ndonire hekalu, ndonire kĩbaũ kĩa welcome to Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ hekalu onire, no arũthĩrĩria kĩrĩa onire, ariũ na Ithe witũ. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra nĩkĩ? Bwana asifiwe sana.
nĩ ũkinyanĩrĩtie ithimi cia ũtheru wa gwĩtwo hekarũ ya Ngai. Na kwĩ ndamũhighlightĩire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩthoma ũhoro wa hekarũ, tũtige kuga mĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya Ngai. Na mĩrĩ ĩno itũ nĩyo ĩtangaga, mĩrĩ ĩno itũ nĩyo ĩtangĩkaga. Nĩ ndaitwo nĩ matatangũrĩa kanyama andũ a Ngai, Mwathani arogocwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Tukĩingĩra ũtheru-inĩ, tondũ nĩ twacenjia, nĩkĩo ndakwa nĩ twacenjia kũguũrĩrio. Rĩu tũrorete tondũ namba ĩrĩa nĩ yorwo rĩ, tareke tũmenye nĩ ya mekũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tondũ ruoro nĩ ruoro. Ũtheru nĩ tũkinyanĩrĩtie ithimi ici. Na ũtheru ũrabatarania hĩndĩ ĩrĩkũ? Thũ ya mbere ya kwaga gwĩturanĩra na hekarũ ĩno Johana onirio nĩ gwĩtanga. Nĩ kiugo kĩhũthũ mũno, nĩ ũhoro mũhũthũ mũno. Gwĩtanga gwaku no gũkũhake gĩko ũkaga kuona Ngai, ũkaga gũturanĩrwo na hekarũ ici cierĩ. Atĩ na gũtirĩ hekarũ ndonire kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkorwo Mwathani Ngai mwene hinya wothe onake Gatũrũme nĩyo hekarũ yakuo, na we mwĩrĩ waku nĩ hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũrora maũndũ maingĩ mũno na ndigũkũ promise, tondũ ũraikara ũgathingithio rĩmwe ũkaremwo nginya nĩ kũrĩa. No nĩ tũkũrora maũndũ mahinda marĩa Ngai egũtũhe, marĩa mangĩtũma hekarũ ĩno yage kũgacĩra. Kwĩ maũndũ Jesu Kristo arĩtie thĩinĩ wa Mathayo, magacokerwo nĩ Luka na magacokerwo nĩ Mariko, tondũ Mariko macio nĩ mathiaga mecokerete, na Johana maũndũ make maritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa kwĩnyihia. Itanjirai mũriũ wa Ngai akoima ũthamaki-inĩ wa Ngai, ũthamaki mũthaka ũtarĩ wa gũthurwo thutha wa mĩaka 5 kana 10, ũthamaki wĩna indo ciothe, akanyiha akaiganĩra gũkũ kwĩ rũkũngũ, gũkũ thĩ ĩno ĩ rũkũngũ. Wetha ũguo mũtongu no ũhote kwĩnyihia ũguo. Ndĩrenda twambe tũrore maũndũ marĩa mangĩtũrigicĩria. Ndĩrenda kũmuonia kũrĩa tũraingĩra rĩu. Bwana asifiwe sana. Itanjiragia atĩrĩrĩ, no mũtheru inyuothe haha, na tũtikwenda twarie ũtheru rĩu wa take, tũtige kwaria ũtheru wa kĩroho, ũtheru wa kwĩhumba, mĩĩkĩrĩre. Nĩ tũkuona kana ũtheru ũcio nĩ ũroragwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkũrora ũhoro wa ũtheru harĩ Ngai, maitho-inĩ ma Ngai ũkoragwo tari atĩa. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtwĩhokera maũndũ maritũ mangĩtũtaiguĩte na mangĩtũiguĩte tũgĩcokere. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona mũndũ ũranjĩra haha ndarecirĩtie ũhoro wa hekarũ ici, nĩ hĩndĩ ambĩrĩria kuona ũgwati. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ingĩaga kũmũhithũrĩria hitho iria ciĩho thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ngaguũrĩria. Ndũkanakome mbĩrĩra na gĩthomo kĩrĩa wĩnakĩo, na ũtaarani ũrĩa wĩnaguo, na ũgĩ ũrĩa wĩnaguo ũtateithĩtie andũ. Njiguaga rĩngĩ twathiĩ handũ na mũtumia wakwa Reverend Lecho,
na Ngai amũrathime, agakora rĩngĩ nĩ ahe mũndũ wĩra, mũndũ ũcio agakorwo ena kĩheo kĩa wĩra ũcio, akamwĩra rĩu rĩ, tondũ ũyũ nĩ ũũgĩ wa Ngai, nĩ ũrutĩte mũndũ ũngĩ wĩra ũyũ, nĩ ũrĩtie ũguo maita merĩ matatũ handũ ndĩ, he mabundi tũhete wĩra, he bundi ũriri ũguo wa tiles, akĩmũria na rĩ tondũ wĩra ũyũ wa tiles nĩ ũrutaga wega rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũthomithĩtie ũndũ ũyũ akaũmenya, ũndũ ũcio nĩ ũndangaga meciria, nĩ harĩa mũndũrũme aihũragia ta mũndũrũme, ndũngĩenda kuonekana ta ũratangi, tondũ ndingĩenda kwenda gũikara ta mũndũ mũkoo gũciara, arũme nĩ twakanio, Mwathani arogocwo arũme, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ningĩ agathiĩ harĩ ũngĩ, tondũ gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa Ngai, mũrutĩre ũyũ wa wĩra nĩ wa Ngai rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũrutĩte ũndũ ũyũ, ũndũ ũcio ũkandanga mũno. Ithuĩ na ithuĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ tũrutĩte ũtheru wa Ngai, na ũhoro wa ũthingu wa Ngai, na ũhoro wa ũhandi wa igongona cia Ngai. Kana nĩ ũgĩthiĩ mbĩrĩra ũgathiĩ na kĩheo kĩu. Bwana asifiwe sana. Kenya ũreciria kuona kwa andũ athomu atĩ matarĩ meteithĩrio na mũndũ, ũreciria kuona kwa andũ atongu atĩa, ũtongo ũcio ũgathirĩra hau. Tũkĩaria ũhoro wa ũtheru wa Ngai rĩ, tũwaragia atĩa? Tondũ ũtheru nĩ mũritaritũ, ona gũkĩra ũrĩa mũtũraga mũinaga rwĩmbo rwa Perigamo, ũtheru nĩ mũritaritũ, na Ngai nĩ egũtũteithia. Ũhoro wa hekalu nĩ mũritaritũ, na tũrakinya refu ĩno nĩkĩ? Tondũ nĩ tũthomete nawe kuma kĩamba, ũguo ndingĩigua rĩu thĩna, ngĩkũruta rĩ ndũngĩhĩngĩka, ngĩgũthomithia rĩ ndũngĩhĩngĩka, na ti niĩ unyite haha mũno, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũũgĩ na ũmenyo iheanagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo ariũ na ithe witũ. Ndakũhighlightĩra ũguo ũrĩa ndakũhighlightĩire ũhoro wa makanitha mũgwanja, nĩgetha wambĩrĩrie gũkĩria meciria ũhoro wa hekarũ ya Ngai, ũhoro wa ũtheru wa Ngai, nĩgetha wambie gwĩ-search. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha wambie gwĩtaũkwo na wambie kwĩmenya, nĩgetha ũmenye harĩa ũrũgamĩire. Tondũ mũrũ wa ithe witũ Johana arũthĩrĩria ndarĩ kĩndũ kĩngĩonire, na nĩkĩo arakonfirmĩrwo nĩ maandĩko o maya thĩinĩ wa Kũguũrio 22 kamũra-inĩ ga 16, Jesũ akĩaria. Johana akĩonana ti itherũ ici nĩcio hekarũ cierĩ, ici ingĩona irahingwo, na ici ingĩona irahingũrwo, na ici ingĩona irakwo. Nĩkĩo Ngai oigĩte niĩ nditũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ, tondũ moko ma mũndũ nĩ mathahu. Nyũmba icio mwĩtaga cia Ngai ciaya gũkorwo ticio, no nĩ harĩ tofauti ya nyũmba ya Ngai na ihoero. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo wonaga kĩgongona ta rĩu gĩa Theophilus nĩ ihoero. Makanitha matirũagwo namo, kĩrĩa kĩrũagwo nakĩo nĩ ihoero na kĩgongona kĩa Ngai, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8, kĩrĩa kĩarutĩirwo igongona nĩ mũraika wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Anyitĩte gacuri ũguo kaihũrĩte ũbumba, ũtukanĩte naki, nĩguo twathomire tũkĩigua, na mahoya ma andũ arĩa athingu. Ũguo kĩgongona kĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩ ihoero, na nĩkĩo gĩthingithagio nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. No kanitha nĩ andũ marũagĩra kuo thĩinĩ makĩrũĩra ũtongoria na itĩ. Ndakwĩra wona mwahotha ũmũthĩ ngũmũhe ũhoro, ta tũhe rwĩmbo DJ.
turore kana andũ aya nĩmekũhotha. Amokunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta amokunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta amokunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wanetwo marĩtwo maingĩ o mũndũ na guorio wake ngũgwĩta amokunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ Jehova ũrotũgĩra ndagwĩta amokunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta amokunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Jehova we mokunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma moroguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũra kombo-inĩ titherũ we mokunoria ndagwĩta mokunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mokunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka mũkunoria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ agĩtana Lazaro akĩmũkunoria kũrĩa Ngai ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo